Nĩ twacokereria oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria Mheshimiwa Ikonya tũgĩthiĩ bureki nĩ gũkũrenga ngũrengire kugaga eka ũndũ ngwenda kũgweta na njigue ũndũ ũmwe ũratũrĩa ithuĩ na rĩu haha tũkweheria atongoria tũmaige kando na tweherie andũ othe ngathĩ ciothe cia rũrĩrĩ rwitũ twarie ũhoro ithuĩ twĩ ta andũ a Gĩkũyũ. He kĩndũ kĩmwe gĩtũrĩaga kĩnene mũno gĩtagwo wĩiru. Ithuĩ kũiguanĩra wĩiru ithuĩ enyewe. Ati ndona Wakiri Kinyanjui ena kagoti ta gaka ngona ndabatie gũkorwo nako ona gũbatie gũkorwo na vest. Ndona Mheshimiwa haha ena nguo njega ũũ ngona aca ndabatie gũkorwo nayo tũkarengana moko ndĩra gũkwĩra atĩa. Ũngĩrora kabira iria ingĩ na nĩ nguga itegwĩtigĩra handũ hothe mũnjaru angĩthiĩ andĩkwo gatĩ kanene thutha wa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ nginya mũndũ ũrĩa ũraruga riko akorwo wĩ wao magucagia makagĩra andũ ao makamarehe kũu. Ũrore hĩndĩ ũrore Baruya ũrore kabira ciothe maroraga andũ ao na nĩkĩo igua ngĩaria ũhoro wa rũrĩrĩ rũu so passionately tondũ ithuĩ mũndũ andĩkagwo ndereba na ũkaheo ikanga na ũgatũra ũtũmĩte ikanga rĩu rĩtĩkĩte gũcokia ribathi kwĩ hinya mũno na no ũcokie ũkue mũgĩkũũ wanyu ndakamenya gũtwara ngari we ndũgabutwo andĩkwo. Ũcio nĩguo wĩra tũkoragwo naguo. Rĩu koguo nĩ tũrabatara rĩrĩ ningĩ tũgĩe na ũhoro ũcio wa rũrĩrĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ mũndũ akũra na niĩ ndakũra nawe wakũra yaikio ĩmwe ikagia ĩngĩ. Ndathiĩ ndatherema nguoya mwana waku ndĩmwandĩke ndirĩ na rũtha rwa gũkũrenga magũrũ njagĩrĩirwo nĩ gũkũ encourage nĩgetha we ũyũ akũre ũyũ akũre ũyũ akũre hamwe rũrĩrĩ tũkũre. No ithuĩ ta rĩu tũthurĩtwo twathurwo na andũ arĩa othe matũrũmagĩrĩra wathikĩrĩria ũyũ akĩenda kwambata ũũ ahũragwo njũgũma. That is why wonaga kũrĩa ndũrĩrĩ rĩngĩ ta kwa Njaruo wonaga thaa ici you cannot tell no hihi ũngĩthurwo gĩthurano kĩu kĩngĩ tondũ nĩ mambĩtie komenta andũ ayo mena andũ mamentĩte makamenta ũyũ akagucio na nĩkĩo iguaga nginya magĩthurwo ũiguaga ũyũ arĩ anko ya ng'ania akĩmũmenta magathiĩ makũranĩtie ũguo. Ithuĩ ũngĩmenyeka ta rĩu ũngĩenda rĩu kwambania na thĩna ũmenyeke he mwanake ũiguaga Ngai nĩ amũteithĩtie nendaga kũrũgama agwete ũguo mũthĩ gwitũ mbara ĩrĩa kũhũranwo na maũndũ marĩa kwĩrwo akĩragwo nĩ ekire atĩa nĩ aronirwo na atumia akũrũ na maũndũ marĩa mothe mũndũ eragwo nĩgetha kĩoneki gĩaku kĩhuke na gũkarĩhwo social media na gũkarĩhwo social media. Ithuĩ enyewe tũkĩrengana mĩri na mabloggers na andũ tũkĩrengana mĩri andũ mararaga makĩandĩka ũtukũ magĩcambia andũ arĩa angĩ o andũ matigathiĩ na mbere. Rũrĩrĩ rwitũ ngwenda kũmwĩra ũũ okorwo nĩ tũgathiĩ kũndũ no tũthire twatiga muku mũndũ na ũrĩa ũngĩ no tũthire twatiga wĩiru mũndũ na ũrĩa ũngĩ no tũmenyire atĩrĩrĩ ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tondũ andũ arĩa angĩ ũrona mebangĩte ndaroria census ndirakora andũ arĩa nginya nĩ macemanire makĩrana atĩrĩrĩ nĩ tuongerere mũndũ twĩrĩ ũguo kahora tũkirĩte he hingo gũgathiĩ tũgerie kũiga atĩ rũrĩrĩ gũtũtarwo tũkore nĩ twahĩtũkirwo tũtekũmenya. Ithuĩ twareheirwo njohi tũnyue tũkue na tũrũagĩra ndani na hamwe ndawa cio ciarĩ na kĩrehwo mũrimũ tarĩu ĩcokete ũrĩa taruona no tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ arĩa o hingo ũraigua Mheshimiwa Waigũra haha matininaga ciumia igĩrĩ matacokanĩrĩire gwĩbanga na magabanga andũ ao na mena andũ ao ground atĩ message yakinyanĩrio nĩ tũrongerera kanjĩ kamwe rĩu thikĩrĩria namba cio no kwambata irambata na ithuĩ tũraini kuga tũraiga atĩ nĩ kĩraiyirwo nĩ tũratarirwo ũru. Andũ acio no ũrĩa mekire ona namba ciao rĩ tondũ rĩu niĩ nĩ njikarĩte nao mbunge rĩ rĩrĩa gwakinya nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwao metanaga othe gũtirĩ mũndũ wa ODM kana PDR kana Jubilee othe makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe na nĩkĩo wonire nginya rĩrĩa twaikagia kura cia East African Parliament marĩ hakuhĩ gũkinya na andũ ana a gũthiĩ East African Parliament tondũ nĩ matũhĩngĩcire tondũ ithuĩ twambirie kũrũa hena wa mũhĩa anga nĩ wa timu ĩrĩkũ hena ngo ũrĩkũ nĩ wa timu ĩrĩkũ tũkĩambia kũrengana magũrũ kũrĩa mbunge handũ ha kũria atĩrĩ tũngĩahotire atĩa kũrehe andũ aitũ na nĩ tũngĩoire kura ciothe tondũ twĩna numbers no nĩ matũhĩgĩire na makĩhota kũthura andũ ao mũno. Ogo nĩ andũ acio gwĩrĩ ya ODM rĩ maragia kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩmwe na kũrĩo no ngoro gũkĩrĩ democracy ogoro nĩ mũtongoria wao oiga it is a gospel truth tarora andũ arĩa aya tuganĩra taitũ a Rift Valley ũrore mũthuri ũcio gwĩtwo Ruto ũrĩa amentĩte anake no ngĩenda kũrora nginya anake ũcio rĩ magĩthiĩ kwaria matiaragia atĩ tondũ nĩ mũndũ nĩ eciria nĩ wonaga nĩ mũndũ kũhetwo script na agaikario thĩ tarora anake ũcio na mĩhumbĩre yao ũrore nginya togoti mekĩraga na mĩbuto mekĩra agri ona nĩ meragwo mũcemanio ndũngĩthiĩ wĩhumbĩte ũũ ũhunyũkĩte na anake ũcio nĩ maikinya mbunge within one year ũgakora mũndũ nĩ acenjirie agacoka we mwenyewe nĩ amacaragĩria mabiacara na ikĩo andũ aitũ maratahwo mũno thirikari-inĩ nĩ mabiacara maingĩ rĩ ũkarora treasury nĩ mũnene wa procurement na agekĩra andũ ao strategically ministry-inĩ iria amenya kwĩna mawĩra agacoka agatũma anake athiĩ kwĩng'ania
riu andu aitu ri maikarite atia Tarau ndironi ngogera kaundu nigetha urikie point iyo. Njothagia rucini ngacuthia guku TV neno magatheti makibura muruo na ki ngetha andu aria maragiriria ruriri rwitu tutire ndutumentete ngoraga andu maretwo wow ti ana kuria nio me haria nio mathomire nio marariria horo wa maundu mariku andu aitu matire tutire andu turamenta niguo ndiugatirire hau mentorship ngari Sabina witu ngondora ngaigua no mentorship iyo ri no nani ogone ta iritu ria onogone wanini aria meguka bunge ri ingithi kumariria ri mekunjira we nduramenya we nduriga ria ithu twaingirire bunge ngwire bunge ria ngiri yari tofauti na bunge na twinayo tondu ithu twakinyiria twikora andu ta Shebesh twikora atumia aria kurumetagwo Naomi Shabani ona ingingire gwitoka undu njitwo ni Shebesh aganie kana Naomi Shabani njire mwanangu haha ndurathie wega ndamuthikagiriria bunge na twinayo ungithi kwira mundu ndo na ni gukuruma riu tumeroragira na ki na maitho no waturogire na tondu murogi ucio waturogire ni akuire no nginya tuthi mahoya-ini tondu na ithu tutwikite ni ithu turaruta uhuru nguo mbere ona andu arangi matekete atia gutire mundu 100% na gutire mundu tari weaknesses ciake no tunginyitanira atia tuhithirire mutongoria witu kwiragwo atiriri mundu wa muciri ahuragwo agicokagio na nyumba tarora matelevision-ini maitu tarora ni andu ariku manegenaga muno mamanagirira muno ni ndakena haka clip kwa wonania Njuguna ndona andu mambia kuga ni tuguthoma niguo tumenyera guguthie andu aitu no mararia mbere kugutha githuruma kiuga tutirahitukia tutikumienda na nginya makauga nginya line-up nginya makauga munene yacaririo giti and you know ithuĩ no nginya tucokie meciria maitũ tuurie ta rũrĩrĩ tũgwĩka atĩa. Haya, atongoria wakiri nĩ maranjia gwĩcokera although andũ nĩ njũĩ harĩ ona mbĩtĩkana mbara nene mũno mangĩgoka hamwe. Ithuĩ twĩ raia na rĩu we wĩ mũraia ona we wĩte mũraia na nĩ mũraia. Itemi ritũ nĩ rĩrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ tũtirakenerera mbara rĩrĩa atongoria aitũ mararũa? Nĩma na nĩ kĩeha mũno tondũ nĩ tũraiguire ndeto ya iria rĩgĩitwo kana rĩkĩheo ngui Nyandarua na Kiambu na icigo cia Murang'a. Nĩ kĩeha mũno tondu mundu ucio wi macinani arorete atongoria aya we ni ndaguthurire ndongoria nikietagwo mutongoria wa gutongoria matirathi uhoro-ini ucio wa kumenya iria riokatia kuma Uganda aya nio magirirwo ni kurumirira ndeto iyo akorwo hena mundu haria muhaka-ini urahitukia amurikwo akorwo ni minister ucio wa trade mathie na delegation kuu atongoria tondu nio no iguthua ndongoria itingikinyira ruru ngauga atiriri mundu uyu withi wa kawaida ri ni araga kuona kioneki thiini wa bururi tondu wa atongoria gukorwo siasa ni mahurire no mundu uyu ona ndagitinda akimaka ni Njeri kana ni Onyango kana ni Oduori bora we ni arona kiguni na kioneki biashara-ini yake wira-ini wake no riria uiguire East African Portland Cement kambuni iria nene muno ya guthondeka thimiti East Africa ni ahaguka ni agwa ni aharagana ahicinwo ni ndigwire magita ni mwetanire kumenya itumi icio no waharia kambuni ino gwenda kwira Kinyanjui atiriri tondu twacoka uria twathie blame game ti blame game ni ndi mundu wa kawaida ri gwika atia ni wewe wakiriri ire ndui watho wega muno na no ukorwo wi watho kungiranie Wanjiru ti kuga tondu muthure ni njui watho ukira everybody else wakiri ni uri woka ukachallenge ukanjira muheshimiwa he watho uyu urahinyiriria ruriri rwitu ogone Crops Act kana ni kaundu kariku nie ngwenda gutondu ni expertise ta wakirire nguonie tugwika amendment ino neno neri ingi ogone macani maitu ri twina athuri mathuragwo me directors niguo ni mathondekete memorandum riu rĩrĩ tugatire revolution kana change kwambiria nginya muthie kurora aikorithwe ni mu disappoint ri ithu mundu wa kawaida ya level ri tukugatire tugwika atia ogorwo ni macani maitu ri directors mamenya KTD rahinyiriria andu aitu na kina na no tucenjirie watho uyu riu ugiatiriri tondu gutire mundu kendiki gutire kimenyo mwetuire na tutige ukiuga atiri maundu mothe no atongoria ni mandi mutongoria but I also have need to be challenged
na nä ngwenda ona oka kanjä atä rä wakiri hana na hana rä judiciary rä ä rahinyä Wanjikũ na hana na Tige kuga no atongoria tu mangĩgarũra. onawe ndågakiri oro å guo ndågakiri oro å guo wakiri tondå rä rä onawe ndana approach niä atongoria nyu ona atongoria itua rä ku Cheptumo ndimutwarĩire amendment ya kweheria section 162 ino ya urathoni ino ya marenda gũtũrehera na akĩnjĩra thondeka amendment ĩyo nigetha tũthiĩ tũtware mbunge tũhĩtũkie na tuge wega baribari atĩ gũtirĩ mũndũ rũme wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkoma na mũndũ ũngĩ ũguo na tũkadeal nake na njĩra ĩyo no amendment ĩyo nĩ gũkĩmĩonanie nĩ gwetera njetereire na ngũkwĩra harĩa ngwenda gũkũria atĩrĩ macini wa ihĩtia rĩaku rĩ haha wakiri Wanjirũ mwaragia rũthiomi mwĩrĩ ũmwe ona ũtarakinya gwĩ Cheptumo ndĩramenya ũrathiĩ kũrĩ we tondũ wa position ĩrĩa thĩinĩ wa mbunge rĩ ndũciena Wanjirũ tondũ nĩwĩ passionate Wanjirũ nĩ very passionate na nĩwĩ Wanjirũ kaũndũ karĩa angĩtua gwĩka nĩ egũkarũmĩrĩra na wona gakinyĩrĩrio kũrĩa kamĩtĩ-inĩ yake tondũ nĩwe mũnene rĩ niĩ nĩ ngũria kĩũria mbunge nĩ ma no mũtionekanaga rĩu kaĩ ũthũ wanyona atĩa Ikonya nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ he kĩũria ngũrĩtie wakiri na ndinona ta gĩacoka wega ndĩ mũraiya niĩ rĩ nĩ tũkũhota kwĩ-empower ithuĩ ene thutha wa gũkĩrora ũrĩa wakiri aratwĩra atongoria nĩ maregire mũndũ arũgama harĩa mbere atwĩra yako yake kumi atwĩre ũhoro wĩgiĩ kĩeleweke tũgakĩra na wagĩka wega matumbĩ wa Ngigĩ Moganda marakinya atĩa raia no tũkorwo tũkĩna hinya ũcio wa kwĩra rĩu atongoria tũtikwenda rĩngĩ mũtinde mũgĩtwĩra yako kana kumi amba ũhe ũhoro wa matumbĩ nĩ ngacoka kũnyita ndeto ĩyo wega niĩ ndĩ na ciringi mũhuko mabũrũri mangĩ tuonete tũkorwo tũkĩona matv-inĩ matukũ mahĩtũkĩte ĩ marakinya handũ marakara o enyewe andũ makarũrũngana magathiĩ magakora mbunge ciao makamba makamanyita makamatũngia mbara njeke ta uthi kana makamakora makĩmeraga atĩrĩrĩ twamũtũmire mũthiĩ mũtũcirĩrĩre na mũkorwo mwĩkĩhonia kĩa maũndũ maitũ no maũndũ marĩa mũreka nĩ mwe ũguni wanyu inyuĩ enyewe na nĩkĩo twerehe tondũ kĩrĩa gĩatũmire tũgũtũme we kũringana na watho tarĩu wa bũrũri ũyũ nĩ tondũ ithuothe tũtiĩthiĩ mbunge tũkĩnyita ũmwe witũ nĩgetha ũmwe witũ akaigaga maũndũ marĩa me maitũ na thĩna ũkoragwo ĩrĩrĩ na harĩa andũ monanagĩrwo na andũ arĩa mamathurire nĩ tondũ andũ mathuraga ũmwe wao no wathiĩ watiga gũtuĩka ũmwe wao ũnenehe kũmakĩra nĩkĩo mĩthenya wa mĩaka ĩtano yathira makwĩraga atĩrĩrĩ coko gũkũ tũkoragwo twethe ũngĩ witũ ũhana ta ithuĩ tũreka nĩ gũthiĩ gwĩka atĩa koguo ndĩrenda kuga atĩ andũ harĩa makinyĩte thaa ici nĩ marathiĩ makĩimbaga nĩ marakara mũkagĩa na njĩo ũkona andũ nĩ mararũrũngana magathiĩ mbunge tarĩu ndĩronire he hingo merĩgĩte gũthiĩ mbunge ya Naikuru makabanga kũhagũra speaker raia yarũrũngania taũni ĩgĩthiĩ na nĩ yahũrire nginya MMC hau ĩkĩmoragia kana twamũtũmĩte mũthiĩ mũkarute andũ kana twamũtũmĩte mũgatũcirĩrĩre na hau nĩho rĩu raia ĩrorete gũkinya ĩgĩe marakara no ĩtanakinya hau twĩna mahinda ma gwĩcokera twĩna mahinda ma gũcoka magomano-inĩ ma njĩra twĩna mahinda ma gũtiga wana twĩna mahinda ma kuonania atĩrĩrĩ tarĩu njĩre Sabina ndĩmwĩre atĩrĩrĩ haha niĩ nĩ ndĩrakũhoya mũno tondũ andũ aitũ rĩu nĩ magirwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũgũthondeka watho wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrĩteithagia andũ aya nĩ atĩa tũgũtigĩrĩra atĩrĩrĩ handũ ha gũthiaga India nĩ atĩa tũngĩrehe India gũkũ nĩ atĩa tũngĩthondeka mathibitarĩ maitũ nĩ atĩa tũngĩka maũndũ nĩgwĩrenda kuga no ũkorwo watho ũcio no ngũcokeria ngwĩre atĩrĩrĩ ũhoro wa cancer tondũ nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩndiri naguo na nĩ ũronire nĩ tũrahingũrire thibitarĩ ya Kenyatta University na ũhoro wa mũrimũ wa cancer kwĩna nginya bill ĩrĩa ya Cancer Prevention Act turenda kũmĩ-amend tondũ Cancer Fund turenda kũmĩ-enhance nĩguo Cancer Institute ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa watho rĩ ona tarĩu rũciũ CS nĩ agoka atwĩre institute ĩyo rĩ amĩhete hinya ũrĩkũ tondũ nĩwe agĩrĩirwo gũkorwo advice bũrũri ũhoro wa mũrimũ ũcio gwĩtwo wa cancer no tũrauria atĩrĩ cancer ĩno ĩngĩgakinya nĩ kũrĩ andũ mũno rĩ yumĩte kũ harĩa matũũra-inĩ maitũ health nĩ devolved andũ arĩa metagwo a health twathiaga tene mena ũguo na tũkari ũguo magathiaga makĩrora ngari kamũhuko magathi mandũ aitũ cukari magĩka atĩa mũkerwo mũhate mũite kĩoro ũgu na kĩrĩ mathire kũ agricultural officers extension officers rĩ arĩa mathiaga kũrĩa makarora ng'ombe kĩenda ndume nĩ mbegũ ĩrĩkũ njega magathi makera andũ aitũ atĩrĩrĩ ũngĩhuhĩra irio ici ndawa rĩ ndũkahuhĩre ũguo na moko matheri na mbombo tondũ ona kũhuhia ndawa ĩno rĩ ona tigana na ndawa ĩno kana ona ndawa ĩno nĩ gwĩkata kana wahuhĩra rĩ ndũkagethe nginya thikũ ici ũmũthĩ ũyũ nĩ ndari na mũtumia ũmwe mutumia Professor Karega Mutahi na njĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũramũmakia mũno na njĩra Sabina ngwenda mwĩcirie ũhoro ũyũ na nĩ ũndũ ngũwoya
matunda maria marendio barabara-inĩ na nĩ wete rugure gwitũ matunda nĩ mokaga wega mũno ũkona itunda rĩruhĩte rĩkorwo na karemwe ogo nĩ ibabaĩ no wathiĩ wariga mũciĩ thikũ ĩmwe rĩngĩ rĩkambia gũbutha no kũrĩ ibabaĩ ũkaigua taste ti the same no mathiĩte India he mo idio mwamwĩrire atĩrĩrĩ kwao rĩ kwĩ ndawa cirekio matunda nĩguo itunda rĩkeruha na nja wega nĩguo andũ mathondeke ciringi na ihenya koguo nĩ twĩũria atĩrĩ arĩmi aitũ tũthiĩ tũmere ndawa ici mũrarinda marigũ rĩ namo nĩguo mwendie marigũ na ihenya rĩ moke makarĩo nĩ andũ nĩmo mararehe cancer koguo rĩ tigai kũrireke irigũ rĩruhe ũrĩa rĩagĩrĩire na tũmuonie the best practice ĩtigarugirie traditional ũrĩa kũrinda wega hau nĩ ũndũ turorereirwo ũguo nĩ governance aitũ rĩ tukwempower mũrĩmi ũrĩa atia avocado tũrĩgũtwarire na thoko ũkĩendwo mĩario nĩ gũkwĩraga atĩrĩrĩ mau nĩmo maũndũ marĩa Wanjikũ wa kawaida arabatara atĩrĩrĩ level nĩwe levels cia health care kuma level 1 which is nĩwe mwenyewe nginya level 7 rĩu twĩũrie atĩrĩrĩ level 2 clinic ĩrĩa ĩkũrĩa gĩcagi ka dispensary karĩa gĩkũrĩa gĩcagi tukahe pawe na an oncological nurse ũkũhota kũdetectera at that early level kũrĩa atĩ mũndũ ũyũ symptoms ici nacio nĩ cia cancer rĩu magĩkandĩka twambie rĩrĩ gũthomithia mũndũ gĩtũmi kĩrĩa gĩgĩtũmogĩa budget ĩrĩa ĩrahĩtũkirio rĩ ĩno ĩrĩa tũkũhĩtũkia tondũ nĩyo tũkamĩrora rũciũ na by Friday ngũkorwo ngĩmĩpresent rĩ health nĩ docket ĩrĩa president araugire ongererwo mbeca rĩrĩa department iria ingĩ ciothe iratunyirwo mbeca one of the mbeca kũrĩa irathiĩ nĩ kwandĩka 10,000 the community health workers arĩa gũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ tondũ tiga mũrimũ wa cancer mũrimũ wa ngoro cardiovascular disease nĩyo number 1 killer na nĩ tondũ onogora tũrĩ gĩcigo itũ gĩa gatagatĩ diabetes nĩyo number 1 na nĩkĩ tũrĩaga kĩroko cai anga na mwate tũtige kũrĩa irio traditional tũgacoka no wekĩra cukari mũingĩ mũno ũgacoka thaa mũgwanja ũkarĩa mũcere wa waru ũgĩkinya hwaĩ-inĩ ũkarĩa ngima na tũboga rĩu mĩĩrĩ itũ tũthiaga tũkĩmĩthũkagia tũgacoka thirikari ka investor no tũmani kũgũra atĩ macini kũgũra macini cia dialysis harĩa ũramenya dialysis yũkĩrĩte cukari ũrehire high blood pressure mũndũ ũcio ndanamenya na cukari wa igũrũ ũgathũkia higo koguo handũ ha kũgũra macini rĩ niĩ ta ndĩ wa health tũraugire atĩrĩ tũra challenge ministry rĩu marute wĩra na governors nĩ ndamenya marĩ na gĩikaro nginya last week na ngwĩciria ona mũthenya wa Wednesday nĩ mena gĩikaro mbeca icio tũrũgora ũhoro wa universal health coverage ĩyo mũtongoria bũrũri augire atĩ andũ magathiĩ maka access wathiĩ ũgorwo nĩ first and foremost harĩa macinani he mũndũ ũkagwo gũteithia ũhoro wa nutrition ciana citũ ikorwo andũ aitũ mekũheo irio atĩa kuma hau rĩ thibitarĩ wathiĩ nĩ ũkora ndagĩtarĩ wathiĩ wakora ndagĩtarĩ nĩ ũkora ndawa tondũ ndaitũ ona igua cancer ĩkĩũraga andũ rĩ tondũ marathiĩ rĩrĩa cancer ĩturire ĩkinyire stage 4 no korwo no ĩmenywo harĩa mbere-inĩ biũ rĩ mũndũ ũcio nĩ egũteithio na athondekwo na gũtirĩ kwanja mũtuagĩrwo gũkwo nĩ cancer ya ndondo ya cyber mũndũ mũguga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa twagwo no gũkorwo tũkĩaria rĩu mauni nĩ moja marĩa magũtũra kĩrĩko tukĩũrania atĩrĩrĩ tondũ nĩ twagĩa na kĩndũ kĩmwe within the agenda 4 kĩa ũhoro wa manyũmba housing niĩ ngĩkiraga ngeciria atĩrĩrĩ anake itũ tondũ niĩ nĩ njaragia nao kũrĩa macinani ngaririkana matukũ meho mwana Kĩnyanjui twarĩkagia thukuru wandĩkwo kawĩra ũkambia kũgũra mabati ũkĩigaga nĩ twataraga makinya 68 nĩguo marĩkagia nyũmba ya ero ya rumu ithatũ arĩ korwo no twambe tũsubsidirwo thogora wa indo cia mĩako wone twasolve ũndũ ũcio na nuthu andũ aitũ meyakĩire o enyewe mateteire gwakĩrwo nĩ mũndũ tũgĩe na mawatho rĩrĩ tũreview rĩrĩ indo cia mĩako ũrĩa kũrĩa cingiuma na ciũke na njĩra ya raithi ũkore andũ makĩyakĩra o enyewe mateteire gwakĩrwo nĩ thirikari tondũ andũ makĩenda kũndũ kũrĩa matigarĩtie tũburoti twĩkuo tũingĩ twa gwaka rĩmwe mũndũ thogora nĩ ũguo magũmĩire atĩ thimiti Dangote nĩ ngwĩraga arokire gũkũ aimĩte kũrĩa aimĩte Nigeria kwao agoka atĩ athondeke kĩganda gĩa thimiti gũkũ aroka tũramũhe maũndũ na taxes nake araingatwo arathiĩ Ethiopia athiĩ Ethiopia arakire thimiti na rĩu tũragũra thimiti Ethiopia kĩganda kĩrĩa arakire na ĩgakinya gũkũ ĩna raithi gũkĩra itũ korwo no twĩtĩkĩrie andũ ta acio moke make iganda ta icio na tũkũrie maũndũ ma megiĩ indo ici cia mĩako andũ aitũ mangĩyakĩra mategweterera gũkwo nĩ thirikari no tũsolve nyũmba ici tugaga twaiga ngiri igana rĩmwe ũkore andũ meyakĩire nyũmba ngiri 50 mau ndimo maũndũ marĩa andũ aitũ marenda kũigua tũkĩaria nayo nyũmba ya riko rĩa mwĩkũ ũrĩ mahiga matatũ koguo tũtige kũrora ihiga rĩmwe mahiga macio matatũ ongorwo nĩ ũtongoria twĩna mũthamaki na rĩu tũkĩrĩ na andũ arĩa magĩthurĩtwo na twĩna andũ arĩa rĩu mũingĩ wa rũrĩrĩ rwitũ o mũndũ harĩa arĩ he mũtumia ingĩcokeria ngatho wĩtagwo Nyokabi wa Nyamakima
ria gwathukire nyama kimari mutumia ucio ni andikire memoranda na akiumira na guka ginya bunge guka ginya kamiti-ini ya bunge na solutions nyingi wonete icionekete na andu itu ona guteithika kwa andu itu rumiri we one ruma na maundu maria mangiri mutumia ucio wetagwo Nyokabi na huri biacara angi matikarie kuga woi abunge itu tu mareka no ni mwokire na solution tondu ni ringi no ni ukororo rathie port no njage kumenya no utori mara interact na oni maramenya ri makioya ikinya ndenda kwira muiku hari ari atiriri oya ikinya ni tutige kuga woi tuhane kana katura kairiga woi ngari akigwaka kurio ni ngari ona gatia thiteithikire tuhota kurira muno itugatigurwo hau tukirira miaka iyo iri tuga no tuke maundu maingi muno ni kuma the national view ni ati minister itu tukwina rubara oria anake ukirai mugwitwo ni Jesu tukumena riu andu aitu ukirai ni muretwo ni ruriri rwanyu tigai wikara mawabici no megwatagia mena mihango mationeka ona thimu ndanahura nie kurio oh Harrison I can't meet you now I'm sorry uri we kinyanjuri no tukwenda tumamurikia turania atiriri ciro tugi atiriri ni twagia na kaundu tondu turathire munene atwitire ri ni ikinya rimwe na uria tugaka mugikoyaga ndiriri reke riu tugi atiri ministers ri ona matanetira mutongoria twite ri ni matwite ajumbe ona ni mugi atiri Mwangi wa Kijoni ngwendera gucemania na ithei cia macani mucemanio wa mbere mucemanio wa mbere ona ni athikanye factory mahe mucemanio wa mbere ukwenda ugakorwo ri mweri 5 December kana mweri ki tukorwo twina target iyo ni tuwi uceria jumbe yangi mukorwo mwi hamwe rekei tutigae kwaria no miario tondu riu ri handa utire guthire tukihoro wa maundu maria mangi makona wereke tugutume mecimiwa itikira tugutume utuike proactive tondu we nwe wa gutindikwa ndete weno unyite ajumbe yangi na ni ngwitikiro ya kahua macani na iria na huri biashara gukorwo ati ni mwariririe na twagia na kihonia ni mwacemania na munya mwecimwo munya na ni mwamwira na tugakurandura ndeto ino thutha wa ciumia igiri kana gukore wakiri ni uraririkana twi nawe haha na Moses Kuria na Ndindi Nyoro no tugire ni twamutuma na bagethie the following day after a day or two tukiona meka mucemanio wa press conference me hamwe uhoro wa kuria gukuragio macani makiaria ndeto cia macani cia thigo na riu Kuria aigire ni oya ikinya na riu tena coffee regulations iria mheshimiwa Sabina magirirwo ni kumurika tondu ni ndacithoma ngaigua ndona kiha muno proposal irahitukirio ni iyo ya muthuri witwo Nduigari na timu ria marai nayo ri tondu nio ni ngui corporate thiini wa timu tondu marorete marabirie kahua ni marathie macani ni marari na proposal njega muno ya kihonia gia kuria twetereri ikinya mageka history ya kahua gitu ria gokire na nginya horo regulation icio thiini wa report iyo tondu ndamionire na ngimithoma na the solution lau hau ni otororete kinyanjui mundu ukwenda guthii na mbere na uteti tutikumuhura tutikumuringiriria tukumutiga wethi kiharo thii na mbere na uteti no ajumbira like minded na ministers aitwara like minded na muthuri tawe kinyanjui mugi tondu wi wakiri ungikara ukanjira Sabina hana reke tuthondeke na wewe rucio kwaja gagucaria na memorandum haririe cia guteithia ndura kukuria ona waikara na ndura waikara na ndura kogi watire twina kihonia tondu andu acio teru rimwe ungithie mitahani ona uthiete rukuria gicagiri ukore na nduri hwaini muikare thi hau uguo bakore hwaini burotiri ni mari meciria na ideas njega muno ko twate no mundu uria wi bunge wina idea ona acio mekuria maturi mena idea njega muno tunyitane tondu mathaa ni maratuhanyukia ni kurikia turarikia ndagika imwe ukiugaga uhoro thank you muno mwinoni wa Kameme na ni ndacokeria mugathe president ni undu wa kigamo na kiria retire atongoria uria Sagana no ngumuhoya na ndakuhoya ningi uthingiririe ndeto ya kugomania atongoria mukorwo mwe kindu kimwe na bururi uyu gukorwo ati turari uhoro wa siasa gugikia gugituka gukiura ona kwina riwa no siasa riu ni uragwetire wega no kauga no roria wega mugathe kamarenda guguthika wi muoyo riu ri atongoria aitu ri nio tugutuma na ndumiriri imwe nyitanai mheshimiwa Ikonyi ni uga ruriri matei ngoma mukimuhiguriria atia uiru uragani ucumikaniri rekei tucoke haria twari na Ngai kwendana tugie na wendo thank you muno ni hoya nguhoya Ngai tondu ni ndi mundu muhoi na hoya Ngai atiriri ati ithue atongoria ni tukuthina differences twitikire turutire andu tondu ni njuga atiriri ona tiga gwiciria horo wa githurano giki njikani ugathurwo
nä njiguaga å må thä å ngä erwo atä rä rä hingo ä rä a ng'ania arä kanjå 1980 nä guo gwekirwo na andå matå raga maririkanaga legacy ya må ndå wathurä two kanjå ra atä etagwo mbå gu wa mä gate nä we njiguaga gwitå akä gwetwo atä hingo ä mbå gu wa mä gate arä kanjå ra hingo nä guo gwekirwo na nona nä å ndå å rä ingĩenda gå tå ra ndä agä ra na ngenagä ra nä ngaigua atä ciana ciakwa ndä må kå rå cio wakwa njona ikanjä ra atä na andå matå raga maigaga kabara karä a kaharä a tiga nä we wahingå rire hana tiga nä we wekire kä na legacy ä yo nä yo ingĩenda niä ndindaga å horo wa kwaria å horo wa andå aitå twä tä kä re tå nyitane andå aitå tå tige må ku na wä iru na gå tigana twä tä kä re tå rutä re andå aitå wä ra na andå aitå metä kä re matå nyite guoko no toguo Sabi ndaiga meciria marä a mwä namo tå reherei tondå nä må korwo na meciria maingä må no tigai gå kira namo tå reherei nä getha rä rä twanyitithania kä rä a wä nakä na niä kä rä a ndä nakä o nä tå kå hota kå gä a na kä ndå kä mwe gä gå tå teithia ithuothe na rå rä rå thiä na mbere andå a kä ambu ndä kä mere ndä kä rä oro kuo na nä ndä mendete må no na no thiaga na mbere kwaria å horo wanyu andå a kä ambu taåni å wa barabara ä rä a ya thutha ä rä ya thutha wa kamindi no ndä raiga må thondekerwo nä ndå ranjaragia å horo wayo oro må thenya na ngakä hoya ngai atä nä gå gä thondekwo marä wa marä a mekå stage andå athä ndä guo bara yanyu yathä ndä guo njaragia å horo wayo oro må thenya matawa nä mahoru ona må thä no ndaiga nä ndä tigaga kuga menye niä nä njugaga nä gweterera ona nä njeteire tondå ona kå rä a gwitå no gå kä rä ngathä Sabina nä må ndå athiaga akaiga å geterera å cio å ngä nake å hingagia gä atä akä hinjie thengio må no na nä ndä mwendete na nä ndakera må no nä ndä tå må rano må thä tondå niä nä ndona nä twambia kwaria å horo wa kå honia as opposed gå tå ra tugaga atä rä rä atä nä twä thä na witå nä å yå rä u twambia gå tara kuma haha atä twaririe å horo wa kahåa nä twahinjia ha mbere ha kerä tå thiä tå honete Sabina kwenda gå cokia ngatho rä ngä kwä må tongoria wa bå rå ri nä tondå wa må camanio å cio na njuge ndä mwä re ndakaire ngoro nä ithuä rĩmwe mũciĩ nĩ ũkoragwo na twana tũmwe tũremi na tũngĩ twega koguo ithuothe twĩ ciana ciake na atwĩte tũikare thĩ twarie acoke atũhe mũndũ wa Liaison ũrĩa tũngĩmenya atĩ twathiĩ obici yake hihi to nginya tũcemanagie ũmũthĩ nĩ tũĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri koguo na akĩrĩ na bũrũri wothe tũngĩgĩa na mũndũ ũrĩa tũngĩmenyaga atĩ ingĩthiĩ nyone ng'ania ũndũ ũcio nĩ ta wĩ mũhingo tondũ nĩ ekuoya ikinya o ta rĩrĩa president angĩoya ũndũ ũcio nĩ gũtũteithia mũno mĩaka mũgwanja ĩyo tũikarĩte nĩ ĩkoretwo ĩna maũndũ maingĩ mega mũno maingĩ ekĩte na tũkĩrĩ ona mathenya matigarĩte mathenya macio tũngĩkĩra andũ aitũ mbeca mũhuko nĩguo gũthiĩ na mbere na gũkĩagĩra na njĩra andũ aitũ mũtigate mwĩhoko o harĩa ũrĩ tema itemi rĩaku na nĩ tũrĩ kaũndũ ga kugaga twetereire atongoria atũmahagũre nĩguo tũkarehe angĩ nĩ nyonete tarĩu atongoria onogorora nginya arĩa mandagia mbunge kuma na kũrĩa he atongoria maikarĩte mĩaka 10 angĩ mĩaka 15 ona angĩ mĩaka 20 tondũ experience nayo nĩ koragwo ĩ njega no na ithuĩ rũrĩrĩ nĩ twagĩrĩire na kamũtugo wathura mũtongoria ũkorwo mwĩrĩte nawe nĩwe twetereire tũkĩambagia gũikia mahiga ũgakorwo atĩ mũtongoria no kũgeria kwĩheta mahiga gũikinya mĩaka ĩyo ĩtano mwakĩmũhagũra mũkarehe ũngĩ akambĩrĩria natharĩ angĩgakinya ningĩ strand 3 4 rĩ ningĩ gĩthurano kĩngĩ nĩ gĩoka no rĩ akorwo hingo amenya kũrĩa mĩrango ĩhingũragwo o hingo amenya kũrĩa kũringaringagwo kũingĩrwo tũkahagũra koguo agethana mĩaka ĩtano kũrĩa kũhingũragwo ningĩ gĩkamenya mũkahagũra koguo nĩ wega tũnyitĩrĩre atongoria aitũ na mũno mũno makĩria tũhoe Ngai Kenya nĩ bũrũri mwega na rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũrathime mũgĩkũyũ angĩkorwo ndekũruta biacara angĩkorwo mũgĩkũyũ ndekũhota gwĩka tũmaũndũ twake bũrũri nĩ wahũta tondũ nginya nowe ũrĩmaga nowe ũkoragwo ehũka nowe ũcokaga kũhingũra nduka na nĩwe ũnyitĩrĩire ikonomi ya Kenya wa mũico tũroigire atĩrĩrĩ census tondũ nĩ rokire rĩ na ona maũndũ mangĩ megũka rĩ tũroigire one man one vote one shilling tondũ tũthikorwo nĩ ithuĩ tũrĩrĩhaga igoti no gwakinya nĩ kũgaĩrwo mbeca ciria tũrarĩha igoti rĩ cigathiaga kũngĩ ithuĩ andũ aitũ makorwo gũtirateithĩka koguo nĩ tũgũthingata mũtigakue ngoro nĩ ithuĩ tũhoerei tũhoyanĩre na tũnyitanĩre bũrũri wa Kenya nĩ gũkwagĩra one man one vote one shilling bas kwĩragwo kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũhandaga mĩtĩ kana mũtĩ akĩmenyaga kĩruru gĩake tigo gagũkenera no njiarwa iria igoka nĩ igakenera kĩruru kĩa mũtĩ ũcio na mwĩhoko witũ atĩ thabarĩ ta ĩno twambĩrĩirie na ũhoro wĩgiĩ handshake nĩ arahire kũrehe thĩna twacoka tuoka twoiga mũndũ ũyũ no twacoka kũrĩkĩrĩria na gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa tũngĩambĩrĩria itakĩũĩ kana tũkwambĩrĩria makinya ũcio ĩcoke yume ĩno ĩretwo BBI tũhagũke ithuothe meciria nyingĩ tũcoke o harĩa tũrarĩ nĩ njũĩ tokorwo tũgũkorwo tũrĩ andũ cũmba na nĩ tũkũmĩtwara na njĩra njega thengio mũno mũno asanteni sana God bless you so much niĩ ngũkwendera ũtukũ mwega tuonane rũciũ rũcinĩ rĩkĩratha njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra koma thayũ.